PPP na niyo public private participation nĩ rĩtwa rĩhũthagĩrwo gũtarĩria ũnyitanĩri wa Onjoria kiumbe o hamwe na thirikari itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria ũkũria wa bũrũri na njĩra ndiganu. Na haha niho Eliud Njoroge kuma kambuni ya Kamuthi Housing aroretie maitho akiuga ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũrabatarania. Corporates nyingĩ metĩri no ngĩrora tĩri ũcio menaguo kana mĩgũnda ĩyo menayo matithiakĩtwo. Koguo no mũhaka tũteithanie na thirikari tũmenye kĩhonia nĩ kĩĩ nĩgetha tĩri ũcio marĩ mĩgũnda ĩyo marĩ nĩ kwanjia gwakwo. Oho Njoroge akamũrĩka ũheani wa maratathi ma mĩgũnda akiuga rũgendo rwa kũmakinyĩra nĩ rũrabatara kũhũthio. Na njĩra ĩmwe ĩrĩa ĩ bata mũno nĩ gũteithĩrĩria andũ magĩe titles na njĩra ya hũthũ na kũnyihia thogora. Na nĩ kaingĩ mũno tũkeneire mũno wa Huduma Center. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũ-replicate ũhoro ũcio wa Huduma Center ũke harĩ ũhoro wa titling. Hakoragwo na one stop center. Atĩ wathiĩ hau nĩ ũkũhota kũheo consent yaku. Wathiĩ hau nĩ ũkũhota ku-access tax. President Kenyatta akĩaria hĩndĩ ya mambura ma jamhuri akĩendekithia njĩra ingĩhũthĩrwo kuona kĩhonia kĩa thĩna wa ũikaro bũrũri-inĩ, nake Njoroge akauga no hahoteke mĩtaratara mĩega ĩngĩarĩrwo. Affordable housing nĩ maita merĩ. Nĩ atĩ nĩ ũkwenda gũteithia mũndũ akĩrwo gĩaka nyũmba kuma hihi milioni 1 nginyagia milioni 2.5, na mũndũ ũcio ona kaingĩ nĩ andũ arĩa mahereha nyũmba kuma 6,000 nginya 10,000 ũguo hihi. Ũcio mũndũ no gĩtara mbeca icio nĩgetha kona handũ hega hangĩtuĩka nĩ mũciĩ, bado ũngĩmũhe kahinda kanini ndehota kũrĩha. Koguo nĩ wega mũno tũcenjie policy ya ũrĩa tũngĩteithia mũndũ ũcio ũrĩha nyũmba 6,000 nginya 15,000 ahota kũgĩa na mũciĩ wake. O mwaka thĩna wa nyũmba cia gũikara ũkoretwo ũkĩongerereka na ũngĩaga kũhĩtwo bũrũri wahota gũkũria icagi nyingĩ mũno. Ngĩribotera metha ya Onjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njũgũna Wang'ang'a.